Ndagĩka ĩmwe ĩmwe ũguo nĩ ũndũ wa Ngai tafadhali. God is good. Hey, take your go. And all the time. And that is marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Mũrũngarũ na Jesu nĩ mwathani. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa ndĩramenyire ũhoro wa mwanake ũyũ witũ Erastus, ndĩrauga no nginya ndĩkinyie kũndũ gũkũ tondũ nĩ mũndũ wa bata na nĩ mũndũ ndĩraroraga ũrĩa wothe areka na niĩ ndĩraigua gĩkuũ gĩkĩ kĩndurĩte ta mũtungatĩri na nĩ ngũhoya toguo twerwo haha andũ a Ngai tũhoe atumia itũra rĩrĩ tũhoe nĩgetha Ngai witũ atuĩke wa gwĩka wega. Mwathani arogocwo. Maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ, o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Arĩa atĩa ihinda rĩa kũhanda rĩa kũgetha nĩguo tũtikĩũragia mũgũnda wa Ngai ĩ. No kĩrĩa ngũria nĩ gĩkĩ andũ aitũ, woi nĩ tũhoere ciana ici citũ maroho marĩa marathiũrũrũka gũkũ, tũregane na roho wa gĩkuũ na nĩgetha ciana citũ itũre muoyo. Nĩ igana mekuga nĩ twaregana na roho wa gĩkuũ, nĩ twaregana na roho wa gĩkuũ. Rigiji, thengiũ mũno. Ngai witũ e hamwe nawe na atongoria arĩa othe me haha. Jehova ugaga nũ ũrũaga mbara cio na nĩwe mũhotani wa na nĩwe mũrũithia wa mba. Koguo wĩ moko-inĩ mega ma Jehova na Ngai no egũkuonekanagĩra na agagwĩka maũndũ mega. Ndikĩhũrĩrwo karũhĩ. Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Archbishop Munyori wa Kinyenje wa Mũhũri, Ndeheria Henry tondũ wa kĩndũ gĩtagwo Beyond Dogma. Beyond Dogma nĩyo tũraria ũhoro wayo Africa, tondũ Africa nĩ ĩkoretwo ĩkĩhenio mũno mũno mũno. O mũndũ aima na kũu na Bible twaga tũmũingĩrĩtie ũtongoria-inĩ, agatuĩka ũrĩa wothe arenda, tũgatigwo twĩ njaga. Rĩu niĩ ndĩ mũhunjia wa mĩaka 41, no ndikwenda ũrimũ, ndikwenda kĩ. Rĩu andũ aya me haha tiga ithuĩ tuoka na makari manene manene, 95% muoka magũrũ na mũraiga atĩ tuokĩra tene tene, tũkĩte gũcenjia that narrative. Tahũrĩra rũhĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Mwanake ũyũ wakua, Ngai amũhurũkie, tondũ nĩ Gen Z ĩrĩa ndĩrateithirie na maĩ Nairobi, na ĩrakua nyingĩ mũno, over 70 people. The church was mum. They never said anything. Our politicians were completely silent. They never said anything. Mũkwenda tũkire tũragĩrwo ciana nginya hĩndĩ ĩrĩkũ? Wa mũico, kĩrĩma tikĩhutie na kĩrĩma nĩ gema Gĩkũyũ, Embu, Meru, tũtikĩrĩkia hau hangĩ. Reke njokere rĩngĩ. Kĩrĩma tikĩhutie na kĩrĩma nĩ kĩ? Nĩ gema na nĩ Gĩkũyũ, Embu, Meru, Akamba. Wĩra witũ ta tungatĩri, mũtungatĩri wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ kũnyitithia kĩrĩma gĩkorwo kĩ thauti ĩkũ nĩgetha harĩa rĩ na tũtikaheneke rĩngĩ. Na Rick G, you are our friend, you are a great man, and we are praying for you so that God will give you a direction. Na direction to bunge na to State House. Ngai nĩ mwega na nĩ egũtũhe kĩ direction, na direction nĩ kũheanwo between now and December. Ongorwo nĩ ũrahũrĩra Archbishop rũhĩ, mũhũrĩre rwega. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Prophet Paul Mwangi Gatũndũ, nĩ ni founder wa ciũngano igĩrĩ Kenya. PAC ĩrauga Prophetic Apostolic Council in Kenya, PPN ĩrauga Prophetic Prayers Network. Advocacy yakwa bũrũri ũyũ nĩ injiri ĩthiĩ na mbere, na nĩ ndona ndungata ici cia Ngai haha na ndakenio nĩ inyuĩ na matonyo mega. Mũthenya wa ira arĩa monete TV nĩ ithuĩ tũrahotanire na Ngai arahotana makĩria, tondũ nĩ kũrarĩ na ũhoro ũcio wa kuga atĩ andũ kũrĩ andũ marenda gũikia moko kanitha. Ndĩrenda ndĩmere kanitha gũtirĩ mbia, kanitha gũkoragwo indo ciĩtĩtwo marĩtwa, kanitha nĩ kũrĩ tithe, kanitha nĩ kũrĩ offering, kanitha nĩ kũrĩ prophetic seed, kanitha nĩ kũrĩ sacrifice. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mbia no moke matax kanitha, no angĩkorwo nĩ indo icio ndĩraria ũhoro wacio ciaragio igũrũ. Anabii aya maugaga rikiki na rinai, niĩ ndikahutĩrio nĩ mũndũ, na nĩkĩo tũrerire Mungatana senator a withdraw bill ĩyo araigĩte, we shall regulate the churches. Mwanake ũyũ nĩ ndaigua ararĩ na kĩoneki kĩnene, Erastus Duarte Muigai, na rambirambi ciakwa ikinyĩre aciari nĩ atĩrĩrĩ, politicians, stop confusing the nation of Kenya. Nĩ tũĩ mĩtugo yanyu, nĩ tũĩ mũgũtigaga mweka gĩcanjama, mũcoke mũcemanie Serena Hotel. Wetiga kũngata ndũgũkataga na kĩarĩa haha mekwaragia, mũkahũra na hi-fi mũgĩthoma ngathĩti ya kuga nĩ ngũtoanicire nake ũrĩa ũngĩ nĩ ngũtoanicire, na mwatiga andũ makĩrũa. Nĩ tũmũĩ wega. I want to caution the politicians, perception ĩrĩa mũrehaga gatagatĩ-inĩ ka andũ na narratives igatũma twĩcirie ta mũtaragia na ng'ania na kana ũcio ũngĩ, twacoka tũkona maheni ma mũthenya barigici atĩ rĩrĩa tũrathiaga na gũkũ aya me maandamano nĩ mwacoka mwamagĩra mwamaingĩria harĩa, mũthenya ũngĩ tũkaigua mũraiga ici, mũthenya ũyũ ũngĩ gũkaiga ũyũ. Mwathani aroiga atĩ thĩinĩ wa Matthew chapter 5 verse 9, "Blessed are the peacemakers, for they shall be called the sons of God." Tũrona drama bũrũri ũyũ, drama ya National Assembly, drama ya Senate, no twetereire movie ũrarekonderwo judiciary ũthiĩ na mbere, no twetereire nake ũrĩa ũngĩ arũgame atwĩre marĩa mangĩ, na seri cia mũico goka 2027 ũrĩa ũrathurwo kana ndarathurwo manjie gũtuĩka iũndũ. Ũmũthĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, can it be just a burial day but not political day? God bless you. Tũgetĩkanĩria ũguo, Ngai amũrathime mũno, na nĩ thank you, our honorable Ngo. Your work in Limuru is recognized in the whole nation and you are going far. Thank you. Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo. Horerai, horerai. Rigiji aratwĩrire wona warakara ũgeka atĩa? Ũkaina rwĩmbo. Ũkaina rwĩmbo. Horera, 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 horera nĩ ũndũ wa Ngai, horera nĩ ũndũ wa Ngai, horera nĩ ũndũ wa Ngai. Na gĩtĩo kĩnene, angĩkorwo nĩ harĩ mũtungatĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ ndariganĩrwo nĩwe, ta baba ũguo gũkĩte nĩ ũndũ wa mwena wa Roman Catholic, nĩ harĩ ithuĩ twendete andũ othe, nĩ harĩ. Angĩkorwo hatirĩ, nĩngwenda mũthomi wa maandĩko mũthomere maandĩko me thĩinĩ wa Kũherethũ 8 mũhari wa 14, Pastor Amos. Na ngĩkiuga atĩ ũndũ ũcio naguo no wa tũhũ. Mwathani acokererwo nĩ ngatho. Amen. Atĩ mwandĩki, thengio mũtungatĩri, mwandĩki wa ibuku rĩa Kũherethwo araria akauga kuna jambo ambalo ni njema humpata mtu ambaye ni mzuri, vile vile kuna jambo mbaya humpata yeyote. Mundu uria mwega agakorwo ni maundu maria moru, wacũthĩrĩria ũkona mũndũ ũyũ ndarĩ na ũru ekĩte, wacũthĩrĩria ũkona mũndũ ũyũ ndarĩ na mahĩtia ekĩte, no maũndũ marĩa moru no kũmwandama maramwandama. Mwathani acokerwo nĩ ngatho. O ũguo noguo kũhana andũ arĩa nao makoragwo marĩ oru. Nĩ moĩkaine itũũra, ũyũ nĩ kĩmaramari. Nĩ moĩkaine bũrũri, ũyũ nĩ kĩmaramari. Gũtirĩ handũ matoĩkaine atĩ nĩ imaramari, no maũndũ marĩa mega magathiĩ na mbere makorete andũ acio. No tũgĩikare thĩ tuge Ngai ndatuaga cira ũtarĩ wa kĩhoto. Mwathani acokerwo nĩ ngatho. Koguo maũndũ marĩa makoraga makoraga mũndũ mega ona moru, tũkauga Mwathani arogocwo. Maũndũ marĩa marakora mũndũ mwega marĩ moru, na marĩa marakora mũndũ mũru maũndũ mega mothe, tũkauga Mwathani agocwo. Tondũ kũherethwo kenda ũngĩthoma kuma mũhari wa gatatũ nginya wa kana, ĩrauga nĩ gũkorwo mũndũ, ngoro ya mũndũ yekĩrirwo mĩhang'o na ũgũrũki, nĩgetha o rũcinĩ agokĩra akahang'ĩra maũndũ marĩa abatiĩ kũhang'ĩra, ahana ta mũndũ ũgũrũkĩte, ahana ta mũndũ ũtete mbaũ, akĩhang'ĩra nda yake nĩgetha one gĩa kũrĩa, akĩhang'ĩra nda yake nĩgetha one gĩa kũnyua, akĩhang'ĩra muoyo wake nĩgetha one nguo cia kwĩhumba. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku, ndagwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie, na ndaima thĩno baba we ũkae muoyo. Mũtigetenge nĩ kĩrĩa mũkũrĩa rũciũ, kana mwĩtenge nĩ gĩa kwĩhumba mwĩrĩ. Niĩ na muoyo gũkĩra nguo cia. Ĩ haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku, ndagwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie, na ndaima thĩno baba we ũkae muoyo. Tũranie nawe tene ona tene. Angĩkorwo andũ othe nĩ makoragwo nĩ maũndũ marĩa makoraga andũ othe rĩ, ũguo nĩ kuga Ngai akĩũmba mũndũ, angĩkorwo nĩ ma ũguo kũherithio ĩrauga atĩ mũndũ akoragwo na mĩhang'o na ũgũrũki rĩ, niĩ harĩa ũgũrũki wakwa ũkinyĩte ndũkareke ũkĩre hau. Tuĩka kĩrathimo kũrĩ niĩ. Harĩa ũgũrũki wakwa ũkinyĩte ndũkareke wĩke atĩa. Angĩkorwo ndĩ mũndũ mwega, hunjĩria nduĩke hunjĩria thiĩ na mbere na gũtuĩka mũndũ mwega, no ndũgathinĩkanie. Tũtigei gũthinĩkanania andũ a Ngai, nĩgetha twauga Mwathani agocwo gũkũ thĩ tũkohora, ona igũrũ gũkohoreka. Nĩgetha twauga Mwathani arathime andũ aya, makarathimwo gũkũ thĩ, ona igũrũ kwa Ngai makarathimwo. Mwathani acokerwo nĩ ngatho. Reke tũcoke harĩa harĩ ha kĩambĩrĩria. Ũyũ ũrĩkĩtie gũkoma, ũyũ ũrĩkĩtie gũkoma, niĩ nguga nĩ gũkua akuĩte. Ũyũ akua ũgĩ, ũyũ akua ũtana, ũyũ akua ũnini wa mĩaka 23. Maũndũ mau mothe rĩu nĩ akũmakua amatware kaburi-inĩ. Gĩkuũ kĩngĩrotoma, gĩkuũ kĩngĩrotoma. Mwanake wĩna bright future, ũngĩrahunjia toguo ndĩrahunjia, ndĩrarũgama mbere yanyu ngĩhunjia ndĩ mwanake, na rĩu nĩ agũkua maũndũ mau mothe amatware kaburi-inĩ. Mwathani acokerwo nĩ ngatho. Akũrinũ, mũndũ wothe wĩna kĩremba ũkai haha na mwĩhĩke, na ndigwĩtana rĩngĩ. Bishop, Bishop, ngwĩtĩkĩria Bishop wakwa tu. Akũrinũ aya angĩ na ihenya, ndenda mũringithia rwĩmbo rũu kana igĩrĩ tu cia ibuku njega biũ na ihenya. Ũrĩa ũtagũkorwo akinyĩte tigana. Angĩkorwo ndũthũirie akũrinũ mahũrĩra rũhĩ na angĩkorwo nĩ wacemanĩtie na mũkũrinũ agĩkũhĩtĩria ti ũyũ wakũhĩtĩirie mahũrĩra irũhĩ rũngĩ rwega nĩ ũndũ wa Ngai. Tũthiĩte oro wega na ndacũthĩrĩria ndĩrona mahinda makwa nĩ marathiĩ makĩnjĩtĩkagĩria kũringana na program itũ o ta kanitha. Kwa ihinda-inĩ rĩrĩ ngwenda gwĩta mũtungati Pastor Clement ena ndagĩka 2 akorwo akĩaria, na hĩndĩ ĩyo mũtungatĩri kuhĩrĩria oro haha. Maũndũ-inĩ makwa mothe mũtũrĩre-inĩ wakwa wothe ndiendaga inegene, nyendaga ũkahũra. Koguo macambĩki mũrũgame harĩa nĩ ngũmwĩra ihinda rĩanyu rĩakinya, to ngũmwĩta o rita rĩmwe. Bwana asifiwe sana. Mwathani witũ arogocwo. Ithe witũ aroneneha. Bwana asifiwe sana. Andũ a itũũra rĩ tangeithiai. Bwana asifiwe sana. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Mbere ndĩ mũndũ wĩtĩkĩtie ũhoro wa ũthamaki wa Ithe witũ.